thikiriria itu agene maramuhoera ngai agene maroria single niko agene maranjira ni mamuonire hindi ngi murari embu mwarire Nebu Busande Triumph in Christ Saturday. Oh, kwani Saturday by the way. Amwe nĩ mokĩte no maratwandĩkĩra SMS koguo ciothe tũgacokia ngatho na nĩ tũgũgĩcokereria ciũria-inĩ. Okay, tũgĩcokereria na ngĩrĩra kũra ciũria tũtwarĩtie sawa. Pastors mũrĩega Mũno ndahikĩire mũthuri wa kwithĩtie mũtumia 5 years ago na nĩ hĩndĩ anandwarire gwake na ndĩ na nda ya 2 months no thĩna wakwa nĩ ũmwe anjĩrĩte ena ciana igĩrĩ na ciana ici igĩrĩ anacirehe maita kadhaa tukarĩanĩra ranji ati nĩgetha ciana cimenye no gwake ndirĩ ndathiĩ tondũ anjĩraga ndarenda njũkũ nyingĩ cia gĩcagi na tondũ ciana ciakĩrĩ gwake niĩ ngakĩmwerewa ũguo maita maingĩ nĩ marĩa we agĩũkaga gwakwa no thĩna nĩ atĩ nĩ kũhenia ahenirie ndena ciana igĩrĩ ena ciana 8 imwe iraikaraga na sister ciake nake araikaraga na ciana 4 ũrĩa acagũrĩte ici igĩrĩ nĩcio kũhenia nacio ndiũĩ rĩu ciothe ikĩrĩ gũkũ niĩ korwo nĩ ndoye na ciana 8 ndingĩokire gũkũ njĩrai kana haha hena gĩtũmi gĩa ena 8 njuge atĩrĩrĩ hau nĩ haritũ tondũ mwana gatonye noigua onake nĩ ohete nda korwo nĩ kuga ici ikuhĩ gũkorwo nyina wa ciana 9 kuma 0 kinya 9 na history ya mũthuri ũyũ rĩ ndangĩrũgamĩra hau namba 2 rĩ mũthuri ũyũ nĩkunĩka ĩkorwo 8 rĩ onake hihi no ende 5 namba 2 njuge atĩrĩ nĩ ũcio ti thĩna tondũ Ngai anagĩteithia atumia na magakorwo na mũthuri wa ndigwa na makarĩa ciana nyingĩ igatuĩka kĩrathimo kĩnene. However haha thĩna nĩ maheni mũthingi wa ndeto ĩno yothe nĩ maheni tondũ nĩ kũhenio ahenirio akĩrwo ciana nĩ igĩrĩ ngeyũria mũndũ kũhenia na ũndũ wa bata ũguo rĩ bona gatonye no ndĩmwĩhokia na maũndũ mangĩ hiyo na hatia gwa gũkorwo hihi na mũtumia ũngĩ aigĩte handũ ũtwagĩrwo ingĩ igĩrĩ hiyo nĩ cicigegwata to hihi no kwa mũtumia ũngĩ koguo onakorwo nĩ wohete ndarĩ nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ũma wake na maheni make makinyĩte ha na nĩho ũrĩhota kũmwĩhoka tondũ trust ĩyo gwĩtagwo kũhokana nĩ kĩndũ kĩa bata na trust ĩno guo haha nĩyo ĩroneka nĩ ta ĩgaga tondũ mũthuri ũyũ nĩ akĩmũhenirie nĩ ũndũ wa hinya mũno ingĩũria kana hihi mũtumia ũbiũ nĩ harĩirie na ngoro yake kwenda ciana 9 twakonda ndeharĩirie kũmenda ahotoka na marehera maithori akawa ciana gaga gũcienda ta ekũndũ ngĩmayũkia ũmende ta ciana ciaku ĩciarĩire number 1 kinya number 9 then nĩ wega wĩbangĩre mũthuri kethi ndere wakwa handũ ha kũrehera ciana iria wakora cia ndigwa maithori no kone thuthuria ngoro yake akona ndire na warie wa gwĩkĩra ciana 9 na no ciana 9 ũtungata no mũnene tondũ nguo no nyingĩ cia gũkĩhũra irio no nyingĩ cia kũrugĩra no wega ũguo wamwĩra thuthuria amenyeka agĩkonda renda eherere otenene tene mũtumia wakwa nĩ tũthumbũranĩte kwa ihinda nĩ tũmaũndũ oro ũguo tũtarĩ njĩra no thĩna wambĩrĩirie andĩkwo wĩra hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũimba ta kĩũra kĩa mũgũnda ndũngĩmwĩra ũndũ aigue kũinũka nĩ ũtukũ weekend ndarĩ mũciĩ rĩmwe no woka ũkona nĩ anyuĩte twahĩtanirie thiĩte mũciĩ thaa 5 cia ũtukũ ngakora ciana itirĩ na mũndũ wa gũcirora ciana irĩ nyika ngĩmwĩra gwakwa ndigwĩtĩkĩra mĩtugo ta ĩyo akiuma agĩthiĩ agĩkombora rwaka akĩndigana ciana akomborire kuma April nginya December njiguaga ĩyo nyũmba gwatũraga pati cia njohi mena arũme na atumia matarĩ ahiku Januari nĩ abutirwo wĩra ndakarire nginya ngĩhinga kũrĩa na kũnyua nginya ngĩhinga kũrĩa na kũnyua njĩre Ngai nĩ wega rĩu message cia Paul itiraniara thimũ-inĩ yakwa akiugaga nĩ aherete mũndũ ta ũyũ pastors rĩ bata ndĩmũcokie he maũndũ makoragwo me maritũ especially rĩu nĩwamenya ũma wa mũtumia ũyũ character yake na rĩu kuma ũngĩtara kuma kahinda kau nginya December ĩyo rĩ nĩwamenya arĩ na especially icio ya arũme rĩu kĩũria kĩrĩa ngĩũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ aherete nĩ ũndũ wa kwaga mbia kana aciona rĩngĩ agacoka o hau tondũ amenya no Ngai no amũhe wĩra ũngĩ kana agacoka o hau rĩu hau wĩta mũthuri we nĩwe ũgwĩthuthuria
Ũngĩkorwo wĩna ngoro ya kuohera tondu he mũndũ ũragokona atĩrĩ nĩma mũndũ nĩ aherete na mũndũ nĩ alanĩte lesson yake. Ũngĩkorwo wĩna ngoro ya kuohera then no ũmũ accept uge atĩrĩ ndakĩmũcokia mũciĩ tondu we bado ũrĩa ũraigua rĩ nĩ ta ũtarĩ warekia mũtumia ũcio. Ndũrĩ ona ũrĩa warũamagĩra stories yake rĩ nĩ kuonania ngoro yaku bado nĩ wendete mũtumia ũcio no nĩ agũturĩte ngoro mũno. No rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ wagũthuthuria ngoro wone atĩrĩrĩ ka mũtumia ũyũ nĩma angĩcoka mũciĩ ũyũ no etĩkĩre gũikara thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Tondu challenge nĩ atĩ ũmũthĩ ũmũcokie mũciĩ mĩaka 2 baadaye one wĩra acokio harĩa ararĩ. Rĩu ũkorwo nĩ wate mĩaka 2 na nĩ wathũkia mũtũrĩre waku. Niĩ ngũkwĩra wĩthuthurie ngoro wĩigue kana wĩna ũhoti ũcio wa kũmĩrĩria maũndũ macio. Na angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmũcokia niĩ ngũmwĩra you need before weka ũguo mabe mũthiĩ counseling process ya counseling nĩguo ũyũ akorwo tondu nĩu nĩ njũĩ no ũkorwo no mwaka na ka addiction ka njohi. Koguo ti atĩ nĩ atiganĩte na arata acio no matũnganage na makanyua hamwe. Arũme arĩa marĩ nao rĩ most likely no ko marĩ na relationship icio. Rĩu hau nĩ ũkwĩũria wĩta mũthuri kana ũhote gũkua mũrigo ũcio. No niĩ mwena wakwa ndona no hakorwo haritũ mũno. Ona niĩ nguga ta Pastor Julius nĩ thuthurie no niĩ he mũndũ ũngĩũka tũtigane by the way toyũ tondu arĩ mbona gatonye hĩndĩ ĩrĩa maũndũ make moka wega nĩ ũcio. Na reke njuge no tũkiuge atĩrĩ nĩ gũtuĩka mũndũ nĩ agĩtĩire ĩtũndũ general no guma nĩ maũndũ manene atĩ agũtigana ciana mĩeri o yothe ndarĩ na shughuli ciana iria agakie kana igagwo no ti nyina wa ciana. Rĩu nĩ athiĩ nĩ akombora mbeca ciake nĩ happy no ciagacoke bethe niĩ kwaria mandangĩcoka. Tondũ rĩrĩ thĩinĩ wake hena mbegũ ya ũhappy akone kũndũ tocio na mbegũ ũgu wĩ mũhiku ya ũhappy ũrahũra mbiro iria ũtahũrire mũnyinyi rĩ nĩ kuonania thĩinĩ wake ona ndangĩhera ya ũma harĩ taguo angĩona wĩra ũmũthĩ message ndangĩtũma ĩngĩ. Niĩ ndĩ mũthuri no njuge atĩrĩrĩ he ũndũ Ngai anguũrĩria tondũ Ngai hũthĩra njĩra nyingĩ mũno cia kũguũria maũndũ. Nĩ anguũrĩria ũnũ nĩ kuona ũngĩrwara ũgĩe na accident ũcio no agũtige hau. Koguo he bata wa separation na mũndũ ta ũcio no we aria na family o nĩ ateithio nĩ atwarwo counseling rehabilitation maũndũ macio mothe no tiga gũkua maũndũ ta mau. Okay, reke tuthiĩ na mbere ciũria namba itũ ya SMS 20014 no tutane koguo rĩngĩ tũgũcokia thoko-inĩ ĩno itũ ya haũlũ. Of course thoko-inĩ ya haũlũ nĩ twakwĩra atĩ mũthenya wa Saturday it is only one day to go. Tuk City Plus ĩkorwo ĩgĩthiĩ na ĩkorwo ĩkĩnengerwo mũgũri ũmwe wayo. Ĩno nĩ tukutuku ya CC 230 ĩno nĩ ĩgũkũruta kũrutithia wĩra ĩnyuaga tũguta tũnini inegene na space ya gũkuĩra mũndũ kana mĩrigo yaku ĩrĩa mendaga gũkĩruta biacara nĩ njega no thũkũme mbeca onete mũndũ agakũrehagĩra mbia na nĩ ĩroka na warranty ya mĩeri 6 no gekĩrwo service ya mbere na ya kerĩ. Ũrathiĩ M-Pesa paybill number ya thoko ũgekĩra 77892 account ukandika tuk haha mwisho mbeca iyo kwenda gukagura ucoke wikire 40 shillings. Na ndũmĩrĩri ĩno o rĩngĩ ya kuma kwa Jumia mena offers cia mweri wa April. Wona waingĩra thĩinĩ wa app ĩno ya Jumia ũgũre indo cia kuma ciringi 699 gũthiĩ na igũrũ. Jumia nĩ mareka free delivery na ũkareherwo indo o gwaku mũciĩ mathaa 24 mayũka kwĩnĩkĩrĩria. Free delivery ĩno ĩrahanĩka kwĩ mũndũ wĩ Nairobi kana Kiambu. Na waingira Jumia ũmũthĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgũra haha no ũgũre electronics cia gĩkĩro kĩa igũrũ no ũgũre thimũ, TVs, indo icio ciothe, kitchen appliances. Gwakinya na indo cia kũrĩa Jumia app wĩna deals harĩa ũrenda kũgũra maguta ma kũruga kwanja maguta ma kũruga angĩkorwo hena andũ mena goro me igũrũ pio tu mũcere na indo ingĩ nyingĩ ingĩra hau ũguo. We wĩbange ũrĩa ũkwenda tũgĩthiĩ na mbere na SMSs iria twamũkĩrĩte. Pastors na agekĩra kĩgũthũko nĩ mũndũ nĩ kwanĩrĩra aranĩrĩra twaigua niĩ mũtumia wakwa endete mbeca ta kũgũrũka onaga mbeca na kangĩthiĩ ndĩreciria ngĩeka irĩtu gaka ndo ndĩkaige handũ tondũ ũyũ nĩ ndĩrona ona gĩthuri kĩna mbia agathiĩ rũcinĩ asa bona gatonye nĩ mena ena thĩna nĩ twetĩkia kũringana na mũthuri wake tũtikũrega no mĩaka ĩyo atũrĩte na mũthuri ũti atĩ ndonete andũ mena mbia
nä ndagätårä handu hamwe Atwere miaka igana. nä ndatårä handu hamwe tiätio nake må cagå ndonete andå mena mbia na ndå mendete mbia atä nä megå tega andå a mbeca gwä kå rä a mathiaga kå mategera ndathiaga kuo nä wanyita koguo å horo wa kũiga kairitu gaka andå nä excuse å retha atä gwakwa nä gå gathå ka reke ndä bange atä ngahiki å yå strategic plan gũtirĩ na strategic plan tiga gũtũige igũrũ hau nĩ mũbango wĩna guoya waganu na ngaiga nĩma mũtumia waku wĩna weakness na kũngĩtuĩka mũndũ othe wĩna weakness o mũndũ agĩthondeka strategic plan B mũthuri athumbũra rĩ ndĩna ũngĩ njigĩte kandũ mĩciĩ ndĩakagwo ũguo actually wona ũramomoga makĩria ya mũtumia ũcio na rĩu tondũ nĩ njũĩ already he kairĩtu onete already ena kamũbango ona kairĩtu kau karakwendera mbia korwo moko matheri kairĩtu gatingĩmwenda airĩtu amathiaga gwetha athurie na mamethaa namba ĩmwe nĩ kĩbeti matigeo tirakwanio atĩ nĩkĩ nĩ ũthaka nĩ kĩbeti namba ĩmwe tondũ gĩathia matirĩ bata nawe koguo rĩ ingĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ coka gwaku aka mũciĩ aria na mũtumia waku mwethere counselor mbeca icio ũngĩahũthĩra na kairĩtu gaka rĩ ciũthire mũtware counseling ekwenda counseling nĩguo ya kũnyihanyihia wendo wa mbia maũndũ mamwe mamenywo mũri wamo reke tuo nĩ ũrĩa angĩgĩteithĩka no ndũngiuga atĩ nĩ wetha kahiki tondũ atĩ nĩ arenda mbia mũtumia reke tũcoke message ĩyo wa mbere mũthuri ũyũ nĩoneka ndeyagĩtie ti mũthuri mũharu tondũ nĩoiga ingĩenda kuonio wendo atĩ anga akarĩo nginya matũ bata nĩoke na tũbia aigĩrĩre hau hĩndĩ ĩyo maũndũ magĩkorwo me sawa ũcio ũndũ wa mbere na wa kerĩ aroiga mũtumia akĩaria hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩa ngĩona mbeca ũrĩa ngatonga no nĩ ũkũigua akĩgathĩrĩria mũno andũ arĩa areciria itũũra-inĩ mena mbia kana nĩ atongu ona angĩkorwo wĩna mbeca to mũthuri ũyũ ndaroneke mũharu rĩ ndũngĩgĩtuĩka nĩwe na mbe ĩmwe mbia koguo harĩ o mũndũ ũngĩũka na kĩbeti kĩrĩ taritũ gũkĩra gĩaku mũthuri ũyũ guoya wake nĩ ũcio ũyũ ũguo aragathĩrĩria mũndũ ũcio aragathĩrĩria akiugaga ng'ania hakiri mũno nĩ tondũ wĩna mbeca nyingĩ oh my god nĩ mongagĩrĩra rĩu rĩ ũcio angĩũka wendo tuonyeni rĩu hau nĩyo challenge atĩ mũndũ namenya mũndũ ategwo na kĩrĩa endete ona mbia tegwo na andũ arĩa mendete nyama mangĩtegwo na nyama ũyũ nĩ oneka nĩ mũtumia wendete mbia na kĩrĩa gĩtegwo nakĩo nĩ mbia no ngauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũthuri ũcio rĩ ona pastor nĩiga no atwarwo counseling nĩ ona ngiuga atĩrĩrĩ mbeca iria arabanga kũhũthĩra na kairĩtu karĩ ũguo rĩ ndakĩrehagĩre mũtumia ũyũ true rĩu acoke mũikare thĩ no megatia tondũ arĩha rent rĩ tuge rent nĩ 10,000 na mahũthĩro mako nĩ 10,000 na raha ciako nĩ kĩndũ ta 10,000 icio nĩ 30 rĩu ige atĩrĩrĩ rĩu mũtumia tondũ nĩarete mbia rĩ rĩu amenye atĩrĩrĩ rĩu focus yake akamũigagĩra amũtreat life ĩyo arenda tondũ eventually kairĩtu gaka no agatreataga life alafu in the process rĩ ya gũtreat mũtumia ũyũ rĩ maikare thĩ amwĩre niĩ he ũndũ ũthumbũraga mũno ũrĩa waragia ũhoro wa mbia number 2 ũrĩa yani you compare me na thuri angĩ nĩ ũndũ ũcio ndũngenagia ũndũ wa gatatũ tondũ we nĩ wendete mbia mũno rĩ katũtangĩikara thĩ tũbange tondũ ũyũ nĩ mũtumia no ũkorwo resourceful mũno ũngĩikara thĩ ũhote gũpick mind yake rĩ wahota kuona no akuonie mbinu cia gũthondeka mbia mume harĩa mũrĩ mũkinye level ĩngĩ tondũ mũndũ wendete mbia nake rĩ no acicarie na no acicarie na ũru kana wega koguo rĩu ũhũthĩre strategy ĩyo handũ ha gũthiĩ mwena ũngĩ no njuge atĩ nĩma mũtumia ũcio na thĩna no we no ũyĩ mũthuri mũũgĩ no ũhote kũhũthĩra hinya ũcio kuona results njega kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twĩyũrie thaa ici ũguo na hihi gĩkĩ nĩkĩo mũthuri areyũria rĩ kũngĩũka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ akorwo ndarĩ wĩra ũrĩa ũramũtũma one tũbeca tũtũ tũratũma arĩ o matũrĩ tũu twage rĩ suddenly ũthiĩ ũmwĩre niĩ ndamba gũbutwo ndaga so what would happen rĩu haha ũrĩa mũthuri agwĩka rĩ ũguo Pastor Julius aiga nĩ ateithie mũtumia ũyũ nake mũtumia ũhote gũthũkũma tondũ kuoneka ta mũtumia ũyũ aikaraga eteire kĩrĩa mũthuri arĩrehe nĩ ateithie mũtumia ũyũ tondũ nĩ mũtumia ũngĩruta kabiacara ũngĩhota gwĩka ũũ tondũ we nĩonaga rĩa agatonga korwo nĩ mũtumia na maono nĩ amũteithie na maono make nĩguo na kũngĩgathiĩ ũguo akamenya hena mũndũ ũngĩ ũrarehe kanyamũ na icio nĩ cikũmũtuliza haya tũthiĩ na mbere na SMS ndĩna ciana ithatũ nja ithatũ
Tũirĩtu twa mahatha na kĩmwana ciana nĩ cia atumia erĩ tofauti. Mahatha ndagĩire hikanĩtie no kĩmwana ndagĩte mbere. Ciothe rĩu nĩ teenagers. Kĩhiko-inĩ ndĩna tũirĩtu tũngĩ twĩrĩ 11 na 14 years. Nĩ ndĩcokerete mũno ngĩciria kana ndeto ici ciothe nĩ ibatiĩ gũkorwo ngiumbũra thaa ici ũguo ndĩ muoyo kana hihi nĩ atĩa. Guoya nĩ atĩ ici ciahota kũrehe thĩna. No rĩu ningĩ ngacoka ngona gũtirĩ ndeto ihithĩkaga forever. Mũngĩndara atĩa. I take care of all the kids and I see them. Yes. Na mbe mũingĩ atĩrĩ bwana gatonye. Mũthuri ũyũ ena pressure nene mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩ pressure ta kwĩria kũhitha ũndũ. Na ũrahitha ũndũ kĩmenya kwĩna kinya social media. Oto gũthi kũhũrwo mbica na ikio Facebook, rĩu nĩ ũretigĩra hihi he mũndũ hũrire mbica twĩna ciana ici. He mũndũ hihi ũnyonire ngĩthi gũkũ. Na nĩkĩo kũiguo na andũ arĩa makona maica mau ma kando marũaga mĩrimũ mĩũru mũno na diabetes na kĩ. Na ndinega mũndũ othe na diabetes nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa mũbango ta ũcio. Nĩ magĩa na maũndũ mau nĩ ũndũ wa kũhahũka. Ingiuga atĩrĩrĩ, niĩ kone ni werĩ ndeta mũtumia wakwa. Ndimwe ndĩna ũndũ ngwenda gũtheria. Wanjie na ũrĩa wagĩte ũtanahikania. Ambe ũthime na ũcio. Yes. Umano itanahikania ndae na kĩmwana. Nĩ ũkwamba ũthime na ũcio. Nĩ ũmũtwarithie kahora ndũkamũihe indo ciothe o rĩmwe. Umwe ndĩna kaũndũ ndũire nyendete gũkumbũra tondũ nĩ nyenda kiko iki kĩrũgame. No mwaka ũthiĩ wĩ positive. Rĩu rĩ niĩ harĩ itaneka atĩ nĩ ndagĩire na kĩmwana. Na ngeremwo nĩ gũkwĩra tũkĩhikania no ũcio nĩ ũkuohera na ihenya. Moke maikanie mĩeri 6. Family rĩu nĩ anjia gũkaya no na stress rĩu nĩ ĩranyihanyiha. Mũndũ athiaga kahora. Rĩu stress yona nĩ anyihanyiha na trust nĩ ingĩhire rĩ. Rĩu mwena rĩu he kaũndũ kangĩ. Andũ angĩ ngoma njikĩtie magerio-inĩ. Na ndũkambe kũrĩkia story ĩyo mũthenya ũcio mũtige ũguo he andũ ngoma gũikĩtie magerio-inĩ. Mũhe wikingi meihũrĩrie. Tondũ hamwe nĩ ũkuona mũhe wikingi meke atĩa eihũrĩrie. Rĩu akũria kamwe reke ndĩcirie ndeto ĩyo. Rĩu na no gũgũthaitha njĩra. Ĩto nake nenda kũmenya. Mũmege andũ ndagũire magerio-inĩ na nĩ ndĩrigaga mũno. Wambe onanie ngoro yaku nĩ hehenjeku na ngwĩciria nĩ mũhehenjeku ekinya kumbũra. Kĩmwe nĩ ũhehenjekete andũ kamwĩre. Coke ũmwĩre atĩrĩrĩ. Rĩu andũ hangĩ ndagĩire kana. Okiambe uge kamwe. Coke akĩtua kũikio mwena nĩ gokire na sister yako nĩ mahatha. Mwĩre ndagĩire kairĩtu nĩ ndagĩire kairĩtu. Amwĩra mbete kũmaka mwena tiga ikigokire twĩrĩ. No nĩ mahatha. Nĩ ũkorwo ihũrĩirie wiki igĩrĩ. No kotirio kĩmũrie mũndũ akĩgĩa mahatha rĩ angĩiguĩte mũndũ anjagia story kũraihu mũndũ akĩgĩa mahatha njamana nĩguo marĩega rĩ mũndũ angĩka atĩa na gũtirĩ andũ agũthumbũra nĩguo mũndũ anjagia kũhũthĩra psychological mbinu rĩu mũtumia wambe ũkĩmũrekeria mbere ũkamũtwara kauti wamwĩra ũmũhete ũhoro wa mahatha ũkamũhe suspense ũkamũtwara kauti ũkamwonia wendo mũingĩ soko kĩmũrehe kana ka mbere getagwo for example agĩtagwo Irimũ. Wambira bete kũmaka mũno mwena Irimũ ndokĩkie nyitĩte mwarĩ wa nyina guoko nĩ mahatha. Rĩu eterere rĩu kĩrĩa gĩgeka kaina kĩnene warĩkia. No eyumbũra. Nĩ eyumbũra iyo mũthenya ũcio nawe ũgakorwo wĩharĩirie rĩrĩ. Ta mweri ũmwe before. Ũkanjĩra. No horo pan. Rĩu ũtara mwĩra ndeto icio. Mwĩrĩre handũ kĩharo gĩa cukuru. Ũkamũrĩa mũkawa. Kana ũgekĩraga a week before rĩ. Kaja kuga ndĩna ndaigua thikũ ici nete helmet cia nduthi mũno. Ũgekĩraga ĩmwe. Rĩu nĩguo hĩndĩ ĩyo agĩkuona wĩkĩrĩte tondũ no menya no agũikĩrie kĩndũ. No agũikĩrie. No ũgekĩra kĩgoti ona no wĩkĩre kĩrũbaũ thĩiniĩ. Tondũ no wĩkĩrio kahiũ kana wĩitĩrio maĩ mahiũ. Rĩu ũkorwo wĩharĩrĩirie. Na the same time uko warĩtie na ambulance tondũ ndeto ici no he mũtumia collapse. No collapse uko wĩharĩirie warĩtie na gĩtagĩ he ũndũ ndathiĩ kuga koguo mũkorwo mwĩ around. No mwanjie na mahoya. Mahoya nĩ mega mateithagia. No ndeto ĩyo ti hũthũ kwĩ mũtumia ũcio. But the best way gũtemanĩria ndeto ĩrĩa ndĩnayo. No kuko ũmũgeithĩtie njaro we. Ko ũmũgeithĩtie njaro ta wiki igĩrĩ. Wiki igĩrĩ atũgageyũragia akaigana he kĩũndũ kĩngĩ na gĩkĩma nĩ ndĩrega Ngai ahe neema. No niĩ nĩ ndaherire. Guona no ũgũkorwo akĩenda kũmenya.
Mwangu ni twambe tuhoe uko mutwa mukawa kundu atangi misbehave nende kuri mika mundu angikia thani na iciko uko mutwa mukawa handu atangi misbehave na mukomwe ground floor andu atari na dirisha ndakeikie ukimwire atiriri riu ri nie ri wambe kimwa famu ni mwendete umwe mahetie maria wekire ni wiririre muno kwanja hindu ndukamutemanirie ndindetie ngi ngwe ndo mwire ruhau ukimwire okay ona ni ngona mwirire ndeto ici kiharu-inĩ ta gĩa thukuru akiuga agikayaga ucambe ndũkũmuma thutha ihenya rĩu nĩ mũgũcamba no rĩu haha nĩ haritũ tondũ nĩ njũĩ haha nĩ handũ athuri aingĩ mangĩgĩkora ũciana mũndũ no agĩe pastors ngũcio nĩ athuri aingĩ mbona gatonya ũtekũmenya wĩkore hau ũtekũmenya wĩkore nĩguo endetwo no wĩkore oro ũguo we ona nduma na shughuli ona nĩ kũinũkaga na ona nduma na maũndũ maingĩ no kwenda kũgũrĩra family yaku nyama mathi marĩe rĩu wacoka wagĩa kana ndakuigua ĩtakurĩrwo nĩ mbura mũrĩrwo hamwe mbura maĩ mau marehe thĩna ona gatonya ĩtĩkĩirwo nĩ mbura emo mbũngĩ waigĩte rĩmwe mũthuri akwa akĩinũka akaigua kana nĩ kamũhinyire mũno kono gatige kambi ucio nĩ ihoto no ngwĩciria atĩrĩ mbona gatonya tũngĩtua kwaria ma nĩ wega athuri mahote kwaria ndeto ĩno meyumbũre tene tondũ no ĩkamenyeka especially ĩmenyeka rĩrĩa wakuire ũkanina gĩtĩo gĩaku wĩ kaburi na ĩkarehaga njũru na nĩ wega korwo mũtumia na nĩ atumia nĩ masuspectaga he kaũndũ Ngai aheire thamira atumia njuge atĩrĩ angĩkorwo nĩ mũtumia wĩna mwana wa kuma na nja rĩ hau ndikĩũge hangĩthiĩ korwo no akiuga atĩ ona nona kĩmwana gĩkĩ ũtuĩte thoguo aitigia hau hatirĩ handũ ndiuga kũngĩthiĩ no rĩu rĩ no wega andũ othe mangĩhumbũra no imwe cigũkũ ihenya narua thutha ndagĩka 30 magekandĩrwo ũgacoka we ũkarorwo kana namba ciaku ithatũ nĩ ciaringana na ingĩringana ciothe ithatũ kĩrĩa wĩigĩrĩire nĩ gĩcokaga kũhũrwo maita ngiri ithatũ tatũ thakana ciringi kuma 10 na icio ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150150 guoka na shopping deals njega ciĩkũrĩa kwa Jumia na wagũra indo cia ciringi 699 gũthiĩ na igũrũ nĩ marakũrehera nginyagia o gwaku nyũmba nĩ ndakwĩra no ũgũre indo cia kũrĩa indo cia electronics na no ũgũre indo cia beauty we ingĩra Jumia app wethe kĩrĩa gĩgũgũkenia tũkĩrĩkia na SMS cia no tũcokie kĩũria kĩmwe kĩngĩ kĩa mũthia nĩ ndairwo indo cia nyũmba na ngĩhũra riboti ndairwo TV radio na tũindo tũngĩ we borithi nĩ maracokire maranyita indo icio no rĩu kĩmakei my own wife na my brother nĩo maiyĩte na magĩciendia tiko iyo ciĩyĩtwo nĩ andũ ana kũu nja rĩu naho haha pastors rĩ mũtumia ũrabanga ũrĩa egũka kũiye rĩ na brother your own brother no that means number one ona no makuingiri ti mũtumia sincerely ti mũndũ wa gũikara nake ti mũndũ wa gũikara nake and you don't know how far aikona mabange wĩcirĩ ndũngĩmenya how far mangĩkorwo matwanĩte na brother ĩno yaku ĩno haha nĩ harĩa ũikaraga na family ũkaiga atĩ nĩ kĩiko gĩkĩ ndarĩkaria nakĩo tondũ assuming nĩ wakorirwo nyũmba ĩyo magĩũka kũiya wanjĩrie gũ-struggle na andũ ta acio andũ ta acio no makũringe makũrage koguo ũyũ rĩ ti mũtumia wĩ nake nĩ highway robber by the way nĩ mũtumia mũru mũno tondũ hotete kũnyita your brother akamũikia mũhuko nĩguo mahote gũgũa nawe wĩna thũ nyũmba yaku indo ciaku cokerio brother ndũngĩteo nĩ thakame no mũtumia to mwaka mũikani mũtumia ũgũkũvangia na brother yaku no akone na nja nĩ kũũru it's bad no gũtuĩka atĩ nĩ brother yaku na nĩ hau mũrĩrĩ indo cia nyũmba rĩ ane ciake TV ĩrĩa ĩroragĩra ingĩona atĩrĩrĩ mũndũ ahota gwĩka kĩũndũ ũtarĩ wona nĩ Ngai ũgatũmire ũmenye tene ahota gwĩkithia kĩũndũ ũtarĩ waigua koguo tene nĩ tene thutha nĩ mũgiano rĩu to nĩ tene rĩ mũtanagiana mũno rĩ wĩohore
tondu haha no ona my brother yo ujiete ona ko ndinge mukana thakame ndungigikana no ndimwira ni ndakana njariria handu hakuhi na ndakanoke hakuhi nani Niguo kumuiga haraihu. kumuiga haraya Very far. Iyo nĩ thũ. Nĩ thũ ya thakame. yes ni agutandikithia angimenya wina kanyamu True. ya tatua tatu tuyoka pastor story kia tatua tatu tuna ndeka 30 ni ukoragwo ukimenya uria guikaire ndagika icio 30 igiuka kuinekerera we no ukorwo kihurirwo maita ngiri 3 makiria wigireire tatua tatu ni hahuthu tondu cagura namba ciaku 3 cia munyaka ugacoka ugeterera woneka ni kuringana ciaringana ukahurirwo times 3000 na tondu thaka na ciringi ciaku 10 kuma 10 no gugikorwo no icoke gutuika ciringi 30 thutha wa ndagika icio ndagweta 30 ciringi icio 10 ucikagira thina wa M-Pesa na paybill number and 150150 Urareherwo nĩ Go TV home ya story